Aikaria ya Kĩgio Gatanga marũrũnganĩte nginyagia ndobori-inĩ ĩno yao ya Mũmwe ĩrĩa maroraga igũrũ kũmahe maĩ ma mahũthĩro ngũrani thutha wao gũkunyĩrwo atĩ mũtambo wa thitima ũrĩa ũhũraga maĩ haha werekeire gũcenjanio na wa solar nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kũgerera MCA wao nĩwe Alex Wanyoike kana Father Alex ta ũrĩa oĩkaine gũkũ. Mararegana na ũhoro ũyũ makiuga mĩtambo ya solar ĩrĩa ĩhũthagĩra hinya wa riũa kũruta thitima yaya kuoya ihinda iraihu kũhagĩkwo na ningĩ mĩtambo ĩyo no ĩiywo kana gũthũkaga mahinda kwa mahinda ũndũ ũrĩa ũngĩtũma maikare matarĩ maĩ. Alex atũire thimũ atwĩra engineer nĩ egũka nĩgetha arute mbombo itũ ya maĩ na ithuĩ twaregana na ũhoro ũcio tondũ arenda gũtwĩkĩra ya solar. Niĩ koragwo haha na thoko haha nĩho koragwo na thoko tondũ itũra rĩrĩ nĩ ritũ na mbombo ĩno nĩ ya mbeca citũ. Hĩndĩ MCA Father Alex na njĩra ya thimũ augĩte nĩ gwatabanirio ikereka rĩa gũkuruhania mũingĩ na ningĩ nĩ ndobori ciothe iria irĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Murang'a iracenjio thitima cia KPLC na gwĩkĩrwo cia hinya ũyũ wa thitima wa solar ĩrĩa nĩ ya kũhũthĩra riũa. Kinyete ndekanĩrĩrwo na ĩkarĩo nĩ mũndũ na akaheo wĩra wega mũno niĩ ngĩthiĩ kuo na ngĩmatarĩria maũndũ mau. Ningĩ rĩ ĩyo nĩ edict ĩhũtĩkĩtio nĩ kaunti bohoro citũ ciothe tũtigũthiĩ Kenya Power rĩngĩ. Ũkorwo tũteithio twĩkĩrĩre solar ĩyo ithuĩ tũtiregete wona watwĩkĩrĩra solar ĩyo nĩtũĩ nĩ rĩkoragwo ĩ backup ya thitima ĩrĩa ĩ gũkũ. Koguo ithuĩ tũraunga mũkono tũrĩ ithuothe tũkauga atĩrĩrĩ maĩ ma Kĩgio matiganwo. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya maroria thirikari ya kaunti gwĩciria kĩere itua rĩrĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wash.